Igua. Okay. Yes. Okay. Yeah. Can you see me? Andu aitu nimuratuona. Ah, good. Tuko sawa. Kurete iko sawa. Kurete. Tuko sawa. Ai, wathani tuiguire tha. Kristo tuiguire. Ukwira tha na ya mbura na mbembe na marurumi. Riu Ngai koguo ni agutu Ngai no mwihokeku tondu na nĩ nguonete tũkũmbĩtie kũrĩrĩria ũhoro wa Nanyuki. Tondu ndĩraigua. Yes. Ogo ithananĩte ya mbembe na mboco. Reke ngwĩre gũkũ gũtiraroreka. Gũkũ reke ngwĩre yurĩte. Andũ a Nanyuki ndigwĩciria nĩ mwĩrĩga mbura ta ĩyo. Kwanyu ĩrĩa yurĩte mũno mũgaa yurĩte nginya kĩ? Nginya karĩthĩ gakongoya. Gatũ. Thiĩ ndamenya exactly nĩ gatũ. Koguo mũtikamakio nĩ ũrĩa mũratuona. Mũratũigua. Good. Mwana rũthiĩkĩte nginya ngobia rĩ. Nĩ rũu ũracina matũ. Gũtũigua kwĩna bata. Na andũ Ngai mamenye ona kwaria ũguo tũraria ti kawaida. Ti kawaida. Tũkwaragia na mama Grishon. Ngireti gwethera Grishon na mũtumia wake wĩra ndirona. O ũrĩa ndoria ngamwĩra matiraria. Maragia na moko. Akaja rĩu marutaga wĩra atĩ haha hakwa. Rĩu ndĩra mama Grishon. Na nĩ wendo ũcio nginya kũmaigĩra wĩra no wĩra mũritũ. Tondũ tuona wamaigĩra ũrenda mũtu. Wakora ndara unless ndidio nduka ĩyo ĩngĩgĩtwo atĩa. Nĩgetha woka rĩ akũnengera change nini rĩ ndũkarakare ũmũgũthe. Rĩu rĩ ũngĩthiĩ ũkĩrĩo nĩ kĩongo rĩ ũrenda Panadol rĩ nĩ ũthiĩ ũkĩiga kĩongo. Andũ matikonage kwaria tarĩ kawaida. Atĩrĩ tagĩrĩ matariaga tũraria ũhoro wa rĩrĩ ũngĩthiĩ nduka ya mũndũ ũtaiguaga rĩ ũkĩrĩo nĩ kĩongo rĩ ũngĩmwĩra atĩ nĩwarĩo nĩ kĩongo. Ta rĩu mwĩrĩ ũrenda rĩrĩ ũngĩmwĩra atĩ ũngĩthiĩ na moko rĩu wambe ũkũnje cura biũ ũmwĩke ũguo kĩongo kuma ndaigua wega kĩrandĩa koguo ndaigua wega kana muoni coki ũguo muoni hena kĩũndũ kĩritũ wega ũraigua kĩrandĩa ke ngwire ba rĩu tũkũragira mamu wa Grishon akaja rĩu nĩ ndarigwo nĩ atĩa rĩu ndio ngũrĩa ngũmeka andũ nĩ marabatara wĩra tondũ nĩ makĩhikanirie nĩ marabatara kũrĩha nyũmba megwĩkwo atĩa na nĩ ngwenda ona inyuĩ mwĩcirie ũrĩa tũkũmeka tondũ rĩrĩ niĩ maũndũ maya njokete kũrĩo nĩ kĩongo njokete kũrĩo nĩ kĩongo ndĩ wiki tondũ rĩrĩ nĩguo njĩrie rĩu rĩ barũthi rĩu ngĩndeithia ũrĩa tũkũmeka ndamorĩria wĩra gũtirĩ mũndũ enda kũmandĩka rĩu no mandĩkirwo nĩ thirikari angĩkorwo wĩ hau na nĩ woire na thirikari andũ aya mena maratathi ndeithĩrĩriai andũ a Ngai tondũ nĩ nyonire nĩ kũritũ maũndũ mangĩ nĩ maritũ reke ngwĩre. Koguo we ũrahota kwaria na kũigua na kuona rĩ ndũgecirie atĩ nĩ kawaida cokeria Ngai ngatho atĩ ũrahota kũiga biacara ũguo no karemwo nĩ kwendia na nĩ ũraria kama ũkaremwo nĩ kwendia na nĩ ũraria ũgathiĩ ũkandĩkwo ũkarega wĩra kana ũkauga atĩ we nĩ ũranoga mũno he ũngĩ ũretha wĩra na ndangĩhota kwaria kana ũkandĩka ũngĩ oka gwaku ũkambia gũterera matharau Ngai mama ũĩ rĩu kwenja rĩu acio nĩo mena thĩna mũnene mũno ona mũndũ aramba gũka kwĩra atĩrĩ hĩ niĩ ngwendaga wĩra ndakwĩra ũrĩkũ o wothe ĩno ũngĩnjĩra ũkwendaga wĩra o wothe niĩ ndingĩkwandĩka nĩwe nĩ gĩtũmi nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra nĩ mbeca ĩrabatara nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa mũndũ uga atĩrĩrĩ wenda wĩra ũrĩkũ o wothe ũkamwĩra rĩu tũgwĩka ũguo he mũndũ aiguĩte ũrendaga mũndũ wa kũmwenjera kĩoro agakũrora ti ta ũcio ũkiugire o wothe wakũmwĩra hena rĩrĩ hena kambuni ĩrendaga mũborithi wa kũrenga ngĩti-inĩ akauga ti ta ũcio ũkiugire wĩra o wothe rĩu ũkamwĩra ta njĩra ũrĩa ũrenda nĩ ta ũrĩkũ
maita mura atia wa ha reception ago thiro kana gati hau agacoka wa muheri akwa history yake uria ithuĩ tuhana akene mĩeri ĩyo akambia matharau akambia matharau rĩu akona we na ndũĩ we nĩwe ũĩ wa mũrorera ũkũigua gũkũrora ũru na nĩ wĩra wa mũhe na akorwo ũkĩruta wĩra wake ndakwĩra so sad so karibuni sana mũtikamakio nĩ ũrĩa mũratuona ta thauti ĩrĩa mũraigua tondũ mbica citũ mũthĩ itingĩkenerwo mũno gũkũ nĩ kurĩte mũno na ndiamenya mbura ũrĩa affectaga network tau tuoneka twĩ kũndũ ndoro-inĩ tatũrũgamĩte ndoro-inĩ thutha witũ ĩikarĩte hakuhĩ na ithuĩ ndoro tuoneka tũrekĩra cumbĩ we andũ aitũ reke inde mwĩre gũkũ yurĩte rĩrĩ gĩthweri-rĩ we nyamũ ciĩtagwo tanakari za sauti icio ndũngĩmenya ciarĩ ndũ ndĩciũĩ haya ndũkiuge mbura ĩragwo atĩa imenyesha nyeshe hakuna kitu kama hiyo na rĩu gũkorwo kiurĩte wega mũno kwĩna matu maingĩ mũno ma mbura gũkũ ũguo na Ngai akĩrĩ mwega tondũ twahota gũgĩkinya nginya haha ũguo nĩguo na tũrũgamĩte thutha wa barabara rĩu tũrũgamĩte haha gĩti-inĩ ũguo nĩ quality ya video ti thaka quality ya audio nayo ti njega ũrĩa ũngĩenda nĩ ũndũ wa matu marĩa mekuo koguo cokeria Ngai ngatho na nĩ mũratuona yes o ithuĩ no ithuĩ tũkaga tũgakora kariũa na tũgakorwo gũikarĩte wega mũno o ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaga na t-shirt ũmũthĩ mũndũ wakwa agũthĩte t-shirt vest burana jacket 3 piece na gumboot na nĩ tiga athiĩ ũguo nĩ mangĩona kana kuga ũũ ũrĩa ũrũgamĩte harĩa ona harĩa ũrũgamĩte ona harĩa athiĩ gwĩceta mũndũ ti ũngĩ nĩ ũyũ rĩu-rĩ na mbura nĩ waigua heho na nĩ wamĩona ũraikia tũmĩaka no ũrakũra na niĩ ndĩretagĩrĩra amenye na Nanyuki kũu kũngĩ nĩ gũkorwo na riũa ndĩretagĩrĩra amenye na Nanyuki nĩguo ndĩrakũmenya kana nĩ ũrakũra andũ mona tarĩ gũkuonera gũtirĩ mũndũ ongagĩrĩra mĩaka kana akanyihanyihia mĩaka nĩ Ngai ũheanaga na uga ũhana kamwana toria andũ arĩa makũrore thaa ici nuga mwana ndĩ ndĩrarora ũguo kĩrĩa aca niĩ ndĩ mũtheni niĩ ndĩ mũthe na rĩu no kĩrora-rĩ ithuĩ ndĩna nginya kaburana haha ũguo na wona wega kuma rĩrĩa twambire gũthiĩ live aroka ongereire tũkuo oka nginya na t-shirt ĩngĩ yakorwo na kara na mĩcororo ũguo rĩu ndiamenyire agĩkĩra burana ndiamenyire agĩkĩra jacket ona ndaigana tawe niĩ ndikagĩra burana ĩyo wĩkĩte ithata rĩrĩ ndakorwo na vest kĩrĩa kĩnene kĩandĩkĩtwo rĩrĩ kĩandĩkĩtwo rugby koguo gũkorwo mũndũ mũnini wĩkĩte burana ta ĩyo-rĩ kwanja ya mbura atĩ nginya ĩobsorb rugarĩ atĩ nginya koguo ndũrenda kore ũobsorb mwĩrĩ waku-rĩ no wega rĩu-rĩ ndũngĩkĩhithia karũmbo kamwe mũndũ ũtũrithagia mũthĩ nĩwe wĩ kamera-inĩ ngwĩciria ũkana haha wĩyoine rwĩmbo rũmwe ũkaha ujapa nĩ atĩa ũkaha ujapa nĩ ndũke na haha ndũke na mũratuona haya ũkaha no wĩnithagia kũrĩa PCA moja kana PCA unity o PCA unity itũngona ndwano thengiũ mũno mũndũ wĩtwo wa mũyũ-rĩ wa mũyũ-rĩ wa mũyũ nĩ ekũrigĩtwo kwa mũthĩ twĩkũ mena kathiri-inĩ nginya nĩ megũkĩte inbox kũria Nanyuki time matũrũmagĩrĩra Sara rĩ Morina Regina David na Jenny Karajena mwana gũkũ Joyce Ngugi nĩ ekũgeithia it's always a joy to see you guys asante sana good sorry koguo-rĩ karibu sana no tũindagia kũrĩa na mũgambo hana ta wa Phyllis Booth yani kamũgambo kanyoroku nĩ arĩa maindagia nginya na moko ũũ na thauti kiume kabatĩrĩ oiga atĩa mũtheri akiurĩrwo mũno nginya volume ndĩraigua mũini agĩteta ona emurĩre agora thauti yahota kwaguo nĩ ũndũ wa heho nĩ ũndũ wa kuurĩrwo nĩ twavectwo nĩ heho tũgeithie eroreri ndamũgeithia tũkũ Nanyuki tũkĩte kwendia ng'ũndũ we ndakwĩra ũgeithanie sawa tũtina kũmenya rĩu hama nĩ twanjĩtagwo Kĩmani
kwa Maryland na tukite guku Nanyuki mutumia tawo Maryland mutumia waza teto dali mundu ndirigea yes dali mundu uko gwari no gera ma producer mao kama kageithania at least mukeyonera na kaidi mwera mumenye ndu umwe ona korwo makwaria ri it's a science ai be science ndio regete korwo makwaria o regete mena murata we ongeithia utiragi gweta me kaudu no me oraria ndu makima kwirore ne ngidona riu uri ngiuga na mwana tokia hapo atia Adire Dori Alice Buyoya uri ona igitengera Kingdom Seekers Alice Buyoya ri arigirwo ni kwaria aje abaruthi ni ndindarie mbere ya andu o ndamugeithagia kona akienda guthie ni kumaka riu mutwana turugametio haha ugacia no rugame haha thie na mbere riu thina uria wiho muno ri thina uriku ti oguo ara turarira ndiramona ndona tarä tigo ndona tarä å riä rä ndäraria ndä wika ndona ta wä sawa ndona ta he andå tå raria nao kana maratwä rorera ndona ta wä sawa he rä rä å rona å ta kuga atä rä rä ndona kå mera niä ndona ta ndä må gå rå ki niguo tenda kå mera ndona kå mera atä rä rä ndå rä u ni ndiramuona rä a mereria na ndona ta ndä må gå rå ki ndarikana rä barå thi karå kararä karä rä gaka ndaugaga atä rä rä atä mathire mathere rä nä getha matestwo arä a honu mainå ke rä mathire rå thingo-inä magä corerwo ngari na må rå thingo-inä makä rwo må thä tå renda andå mainå ke koguo andå othe maingä ngari rä kå ä rä a andå othe magä thiä rå thingo-inä rä u mang'anaga rä rä no å kå ikora må rango wa ngari aingä na ngari gå corecora tå rå thingo wanyita no he kande mwe yatigirwo haria irorete andu aya angi ithekete irarigwo riu arikie maragarira ngari na ngari gucorecoretwo ruthingo-ini yone ari honu ikirire morimu atiriri kai we atarang'ana tandu rangi uingire ngari-ini ikirira morimu ikimwira atiriri ni ndina cabi morimu akimwira atiriri ona yo guikaranga guku athuriri ndina cabi ure kande ore morimu aciria atiriri o niwe muhonu ungona akirorera ake magithii ruthingo-ini kuingira ngari o niwe muhonu kumbe niwe ndereba ari ugire atiriri thiire ndina cabi morimu akimwira nawe nyo guikaraga kuru kuriku nyo guikaraga kundu guku koguo ri ni guthuka hakiri tere na utikie na uru riu haha tuko tukiyariria haha ona ni hega radio ni waragia andu taramenya ni warariria iri kuguo no mere kaundu no mere ngi nwenda wira America tuko nwenda wira America turukithi America gutahirwo riko kuto igita wira 24 hours uriku riu to rutire wira kuingana uria ngukora wewe ndago ri gwira uriku ku no thire akire ukora igithwara roriria nene biu como de na kirori kirore kwa mo rori ya maguru 24 kala de kiko wa bisi ni imagine ukiriria guthii US gutwara rori ria nene na guku ate wita kwa mari ya yo zo bia America mayo guthara kirunda bisi kana guku bwe kuno mayo kiro milioni 2 no atonga we wana we no atonga pio anyway good eure yes wamere to Kimani good thank you Kimani asante sana no akigua ndakire mundu koguo ali na ithu wega tutiendagia plot peke yake no ndu mana kuigira deposit ya mugunda no ndu mana kuigira deposit ya mugunda icio ingĩ ũrĩhage o kahora yes na bale muko le parothi ule ongera kunginyira in fact namba no iria tuheanaga no ino yake ya 07 kiria yako 07202321 0798 ngiri woka inbox ni gushare no deposit no nginya uigirire tutigine na mwana sasa mudaga nipatie Kim please ona ndo wacintika na kamera ira mutika muone wega ri ndiga muona nginya nderu aciri kade ko inu ngaru tutarutoje twao abu menya ndo makumeja Jordan na tuturu haho uguo
Mebia. Na ndiwe niki no. Na ndiwe niki no na tiga weja tungu na twena guku uguo. Andu ingi makobe ma engineer. Utakiwe kana ni ngora. Andu ingi makobe ma engineer. Riu wendi ari gwa tiriri Engineer. Tugiro kire kugura broth. Okay. Uigana kire engineer. Good. No aka ai abadia wa hero na kire guku. Guku. Trero. Abadia. Turakuona muno. Riu ri tukiri ro guku na no tugithiete wega muthurete gukimani muthuri muru na ona kana akigwa kayo kidogo Nago riu ndo ngigwa na nda teno ora ko jira te he yuma kana kuna nda Yuma na nda haya abethi na hureke mwe nigetha bothi rore hari ugukiria yes Riu koguo karibuni sana ndiramenya umuthi tutiguikara muno ni undu wa network tukweria to be as fast as we can niguo at least tukigeria at least kweka nigio tigakiurirwo good no iguru rĩa maũndũ mothe ri tukacokeria Ngai ngatho mbura ĩno nĩyo tũrethaga tũtũire tũmĩhoete bũrũri witũ ũragĩa ng'aragu tũrambia kũhoya tũrenda mbura na rĩu nĩ yũkĩte na niĩ na kĩrĩa gĩatũma ngene nĩ tondũ mĩtĩ ĩrĩa twahandire yothe ĩgwatĩte gũtirĩ ona mwaka ũma ĩnyitĩte thĩ wega ndakwĩra koguo project ĩno ica ikuhĩ ũrĩ hatũ haha ũkarigwo kana nĩ Garden of Eden Garden of Eden rĩu na ngambia gwĩciria atĩrĩrĩ ona mũndũ angĩkĩhanda rĩrĩ tũmĩembe mbura-inĩ wagweta rĩrĩ horuthi Garden of Eden ndeciria atĩrĩrĩ yarĩ kũ Garden of Eden ndũmĩũĩ yarĩ kũ kana ĩkoragwo gũkũ Garden of Eden ndĩkĩrĩ Bibilia-inĩ ĩgo Bibilia andũ angĩ ithuĩ thomithĩi mũndũ Bibilia nĩ tondũ macio maũndũ atĩrĩrĩ wamĩthomire kũ macio maũndũ marĩa basics we wamĩthomire kũ ona harĩa ĩkoragwo rĩ gũtimenyekaga harĩa ĩkoragwo kabadii no nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ harĩa yarĩ rĩ hatirĩ maki ĩkoragwo ho rĩu rĩ koguo andũ ĩkaga Jerusalemu kana ĩ Nazareth kana ĩ nakũ niĩ nĩ njũĩ no nĩkĩo ngũkũragia niĩ rĩu nĩ homework ndakũhe ũthiĩ wethe Garden of Eden ĩikaragwo nũ Garden of Eden mũndũ ti Adamu rĩ na Ivu rĩ kuma maingatwo niĩ ndiũkũrĩa nĩ maingatirwo ini na Adamu akĩrwo atĩrĩrĩ kumania na hau rĩ arĩrĩaga irio ciake na thino nĩ kũnoga rĩnogaga nĩgetha nĩ maingatirwo kũ mũgũnda-inĩ ini nake Ivu rĩ akĩrwo arĩgĩaga ciana na ruo rũingĩ mũno yes na rĩu mũtumia ũngĩ nake araugaga atĩrĩrĩ handũ ũka rĩu rĩ nĩ ũragiria rĩrĩ we nĩ ũragiria hene kiugo ũrĩa kwagĩrĩire we nĩ ũragiria hene kiugo ũrĩa kwagĩrĩire aca ũguo nĩguo kũrĩ atĩrĩrĩ atĩ Adamu finally rĩ erirwo atĩrĩrĩ Adamu athire kũ Adamu ndakĩrĩ orokuo Adamu arĩ orokuo rĩu rĩ tigakorwo na maũndũ macio ma tene no ndakwĩra atĩrĩrĩ erirwo atĩrĩrĩ irio ciake rĩrĩaga na thino ũguo no nginya akarutaga wĩra nĩkĩo tũratutaga wĩra nginya ũmũthĩ ũyũ nake Ivu akĩrwo rĩonaga nĩkĩo atũmire arwo ũguo ciana rĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ mekire mũgarũ na ũrĩa warĩ wendi wa Ngai magĩthiĩ makĩrĩa itunda rĩrĩa makanĩtio gũkarĩa na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Ngai amaumĩrĩire ũguo rĩ mamuona ũguo rĩ ũndũ wa mbere ũrĩa mekire mambire kũhitha njaga tondũ marĩa rĩ hena ũndũ wa maguũkĩire makĩmenya nĩ mahĩtia mekire makĩamba kũhitha njaga no wehirie nĩ waguo nĩ kũingatwo mũgũnda rĩu rĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nona haha mahitha njaga kĩũria nĩ kĩmwe no amenyire me njaga na mamenyire njaga nĩkĩ tondũ kĩrĩa mekire rĩ mambire gũtua mathangũ makĩambia kũhitha atĩa kwĩhitha ũguo na matirĩ ũndũ ũngĩ mekire mambire kũhitha atĩa no mamerire atĩ me njaga mamenyire na kĩrĩa atĩ me njaga that's a story for another day tukagia ũhoro wa Garden of Eden tiye ngũye na karibu nĩkĩo mwena ngirĩti ũguo iterenda aca niĩ nĩ ndathire Sunday school no nako reke ngwĩre ndingĩhota kũhunjia ta mũtungatĩri no ndĩ na the basics nĩ njũĩ maũndũ macio ũngĩga kũngandaganda ũguo nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ũguo tiguo ũranjĩra we ũguo tiguo Ngai nĩ mwĩre andũ a Ngai ona ũguo ndakũria atĩrĩrĩ no waguo nĩ kũingatwo mũgũnda kana no wahenirio nĩ nyoka kũu ũcio no waguo nĩ kũingatwo kũrĩa mũgũnda rĩu ĩno ngĩrauga atĩrĩrĩ Adamu nĩ Masai ũreke kuga atĩrĩrĩ atĩ athamĩire Kajiado rĩu
Andũ acio ingĩ hau agatene matire ho nĩ mathire mehurũkĩire ngwĩciria tũgacemania mũthenya wa gĩkinya aingĩ nĩ mehurũkĩire nao mwacemania nao mũthenya ũcio wa kĩrĩa rĩ wa gwĩcoka kwa mwathani rĩ tũtigagĩcemanie tu nao no magakĩriũka ĩni okay yes no menyaga kunyaga ũguo no atarugo tũreta tũguo ngakonywo ngathiĩ ngamũtiga Ongamaka mũno Kĩmani athiĩte. Yes. Karibuni sana. Thank you. Tuwe Nanyuki Texas City. Na Texas City de tiketi haraihu ethire. Nĩtũthiĩte wega. Ndĩrona andũ maraingĩra VIP club. Wa ĩrahũrire thũkĩte mũno. Arajia kũringana andũ mũiguire mũthenya na Maina na Reverend. Actually abukite igire. Arajira etagwo Faith. Yes. Na by the way digotira ngare ni arenda mundu otuka turarangirie na arakijira kuria kwina wagi. Na ndio memuri muno megutwira atiriri. Na toke bana ira Kĩmani kwenye korera arori ahego milioni igiri. Kirori kama goto 24. Wena Kĩmani ri. Rĩu maji mundu ikuria kigwo gathi atwara kirori. Yuzo. Muje gatongari. Mukugia nada. Bwana tukiri gakore ndu mena bia. Atumia matongire kuria. Karia twendagerie buroti. Koguo aci marenda mundurume uretha kana wina cio. Ndomorie. Wina cio. Bas, ndomorie. Yes. Haya. Rĩu rĩ. Tũgũrũgũra twa Texas City. Texas City. Nĩkuo tũrĩ. Na nĩ kwega mũno tondũ arĩrĩ. Baba ngwĩraga niĩ ihoya kwa Ngai nĩiguaga. No iguia njĩrĩre mwathani tũrũgamirie mbura ĩno. Twambe tũgũtungatĩre. Na ithuĩ reke ndũrarũgamĩte wega ũguo. Tuka nĩ gwĩtĩtie nginya riũa gwĩtĩtie nginya riũa no. Aca mandũgami njugire Ngai atũrũgamirie mbura hanini. Twambe tũrĩkie kwendia mũgũnda. Na no tũkĩte twĩharĩirie. Ĩbio. Reke ngwĩre rĩu nĩkĩo wĩra gwatĩrĩ nginya thĩinĩ wa Biblia. Ũikara wĩharĩrie hingo cio. Nĩ tũmenya tũgũkora mbura. Aca. Twoka wega kwĩna riũa. Fact yo ira twakinya. Kura twakinya ũguo. Mũndũ gatagatĩ gaitũ nawe kuĩte kĩrathimo no ndeyũĩ wega. Niĩ nĩ njũĩ. Tondũ o twakinya noguo yuraga. Harĩ mũndũ kuĩte kĩrathimo. Na andũ nĩ njona mangĩrora nĩ marona biũ tarĩ niĩ. Nĩ marona. Andũ mataragia mũno. Maita maingĩ nĩ makoma kuĩte kĩrathimo. Tũtũkĩragĩre Kĩmani rĩu nona Kĩmani. Nona ngũkĩte nginya na niĩ ngorwo ndĩ tarĩ ngari-inĩ gambuti ndĩ nacio, kaburana ga thĩinĩ ka mũthuri ndĩ nako, ka jacket, tũmaburi ndĩ natuo, ngoragwo ndĩ tarĩ hingo ciothe. Ũikaraga wĩ tarĩ ũguo brother. Ndagĩka nona ũngĩthiĩ ũguo, ũngĩtiga tũratũ twaku haha ũguo. Haya, rĩu rĩ, tũrĩ Texas City Nanyuki. Mũico wa reri. Less than 30 minutes. Yes. Gũkinya haha tũrĩ. Haya, he taũni harĩa ĩretwo Naibo. Kuma Naibo kũingĩra nĩ less than 10 minutes. Yes. Na barabara ĩyo ya kuma Nanyuki kũingĩra gũkinya Naibo rĩ. It is all weather roads. Tũpatire nene. Tamakinyo ĩtagwo all weather kana nĩ ĩrĩkũ? Asa all weather nĩ ĩno. Nĩ ĩno ĩyo nĩ tarmac. Ĩno nĩ all weather. Ĩra ĩna rami. Haha kũingĩra less than 10 minutes. Nĩ all weather roads to nĩ kĩrĩa njite kara getagwo nĩ kahinyu. Ĩno tamaramu. Tamaramu. Nĩ tabarabara ĩngĩgĩrwo ara mita ĩkoyo. That is it. Kuma haha gũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ barabara ya mita 40. Mita 40. 40. Mũndũ ũrĩa nĩ mũirigĩre na thitima. Na witũ no tũkĩirigĩte no koti na witũ no tũirigĩte. Na thĩ gĩngĩ. Nĩ tũhandĩte mĩtĩ. Nĩ mahinya matiganaine. Ndakwĩra ũguo. Nĩ tũhandĩte mĩtĩ ati Texas kana Texas. Wai no ahĩngĩca. Ũcio na kĩga Texas. Haya rĩu rĩ. Ũcio gĩtũrĩ no gatũndũ. Karathimo gathimo no. Ngai mbũgĩ njũ. Ũcio nĩ mbũgĩ njũ ũcio no gatũndũ. Ũcio nĩ mbũgĩ wa kũrĩa wabici. Ndetagwo Joseph mbũgĩ. Mũndũ nĩwe mbũgĩ njũ. Texas na mĩtĩ. Barabara ĩno rĩ. Yes. Ĩgakĩrania ũguo. Na nĩkĩo he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ. Mũndũ ũgũrĩte kĩa haha na mũndũ ũkũgũra kĩo hau hakuna difference. Inyuothe rĩ. Hakuna difference. Mũgũnda wĩ handũ hamwe ũguo. Ũguo ũrona wothe tũhana tarĩ gĩthiũrũrĩ. Yes. Koguo mũndũ ũgũrĩte kĩa haha na ũgũrĩte kĩa o hau wako sawa. Mĩtĩ ĩno ĩhandĩtwo gũkũ ĩgaikũrũka ũguo ĩkaingĩra gũkũ thĩinĩ ĩgakĩrania ũguo na no wakĩona hena gate
ageko gacedi kega haha buroti ici ndireciria as we speak tuthiete muno makiria tuko tu ndeka ya ngengere no imwe tu one hora gwekerwa atire final lap uguo niguo ngengere kuhurwo final ndeka ya mwisho haya henda kaundu kangi ngwenda kugweta ndakwindirionia andu aingi marenda VIP club na ndiramaka muno tondu atumia nio aingi maingirite VIP club kana no tete uguo na bana ne atumia nio maingirite VIP club no itana mahutiria cia VIP club ri guku turendia ciringi 395 surprising ri andu aria magurite Nanyuki ni amwe aria maratuire moragie tugoka Nanyuki ri mana tuona maridi mana tuona matuna kuria kungi maratura marigo andu makaigira Nanyuki ri nie mwenyewe ndirokire Nanyuki ni undu wa project ino ndi ndoka Nanyuki koguo ndi umwe wa andu aria marambire kuoya kia guku na kia giakwa ri ndegeke ke haha giturumite koneno iyo na ninge na gitumia guka Nanyuki atiri undu ungi haya riu ri turendia ciringi 395 cash urihe na mieri 3 ndikane twanyitana hau tutirendia mugunda ona installment turawendia cash urihe na mieri 3 koguo ri ukwamba kuigirira 70 kana igana icio inge within 3 months ukorwo kirikia thogora ucio ni inclusive of title deed na wandu aria marenda kumenya ciegie VIP club wona wagura buroti inya tugakuongerera buroti ingi na tuka make sure ciothe ci handu hamwe ucio ugakorwo uri mwega koguo ri mathangi ndo ne tuteithiriria ni mandikira hau he mundu all right good eni ona ne kuritio nake ni mbeca cigana ni to maithiri na 5 rush na 2022 thank you so much na inyuothe murenda buroti ri yes tareke tumahe namba tondu riri mwambe gwitia mapu ni tene tondu haha no ndeka turi hura ngengere haha no ndeka tuhure ngengere haha uguo namba ya thimu ungikonyo kwenda mapu ni tugutumira ni thuthie namba na kubuka ri ni 0798 good na nimekagire 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 buroti ici ni size ya 50 by 100 yes na ni wega tukwirio gutire project tutarutite title deed kuma riria twokire na Mr Maina riara-ini kwenderia andu a diaspora by the way na ni wega njiri andu a France ona inyu muri andu a diaspora he mutumia rathomeire muno huwa aranjira baruthi riu ri mugwetagwo andu a US agana Germany ithu tuko diaspora kana ku riu tutigushoka kuga uguo riu turiuga mundu wothe wi nja wa Kenya diaspora kana wi Tanzania niragura atiriri nona wakinya haria Loitoktok ukiruga muhwa ka Tanzania ri ni ndaga wi diaspora tondu umete nja bururi wanyu ugathie bururi ungi we diaspora we ko mura kaye kugicokia that is it yes ngugaga atiriri mundu wothe project yothe twaruguritie na Maina kana twaruguria na Maina haha riara-ini Kwatha ni mwaka uyu kana ni last year gutire project utarutite title deed iria turoimire tugiuka guku etagwo beura na ndiramenya ica ikuhi yes very soon tuko twicianira uguo acio by kĩambĩrĩria kĩa January ri ndeci makonda cio moko riu ri na riu guku turakiendia yes that means ni twihokekete hari inyue tondu uguo niguo mwacaragia na uguo niguo mwendaga amwe ao ndimaigire taito amwe uramona haha ni ndimaigire taito ciao tutire twacemania nao na maitho ndire ndimendeirie nyura nginya safe ya kumaigira ndabidi ngura safe twina mutungatiri ngaruia umaigagire turonire atiriri igithemba turanengerwo taito ciende ri ni gwati muno na ndireci ungikanjira nguigire taito yaku ni ndirabatara gukona ka document na ga stamp one wakiri nigetha ucoke wikirio copy it is very much important tondu undu ni uhanikaga koguo ri wanjira nguigira taito yaku heka document guthondekerwo no wakiri ngasaina ngagutumira na email ugasaina wakahura muhuri ugacoka riu nigetha riri ugakorwo safe custody ona tukihokanaga ri no wega tondu mundu ni athiaga ke ugeni bas wone athiaga ugeni haya na umuthi baruthi ri reka tumeka mwanya ka riri ni turaina na kahinda muthenya ira ri rebedike vazi ri kari kahinda ga kuria ciuria niguo umuthi ri reka tumeka mwanya ga kuria ciuria cia guku turi Texas oriai tumucokerie riu mundu oria atiriri ha uguo na installment
kiu reke ndumucokerie thogora uyu turendia ri wa 395,000 hari plot imwe ri uyu thogora ni wa cash na cash ino turamitara atiriri ukurihera kaida ka meri 3 koguo those 3 months turatara thogora ucio ni wa cash 395,000 tutiri na thogora wa installment tondu hatiri bata tukwiraga atiriri urihera mwaka mugima na ithu turenda urikangie tukurina ngata to didi yaku kuna ndo no marikira no tutigiri Christmas no me no turoge mwaka mweru wina taitu you never know you never know na gutiri kiru keka farothi ta hindi iria warike kugura kindu kana taitu na korwo tutire nayo ri tungira kwa mwaka miaka iri no tondu iho ri ndugure cash tukorane na ari othe maragweta na ithuĩ mbere ya turari hai cash ri ati burute na taitu tariu andu a Miami ri mweri 3 tugacemania nao kuria Miami matu nigetha tumanengere taitu didi ciao mainuke Christmas mari akene na tugakorwo nginya na kimani that is it koguo nona mundu ukwenda kumenya kimani wega atiri tariu andu me haha ri ngigwa manjira baruthi he mwiritu akwa ku ndari mundu ungimwathera mundu atia ndumwire oke kiria Investors Day anyarirwo ni kimani afu nona ukihoya break iri hoire nginya network yoke ai munabii thengi ni undu wa gwitikira ati umuthi thutha maundu maria mangi mothe ri umuthi heka undu wetikira tuigwe ni munabii ena maguta haria no ingimwirania no internet plot ino ndangeana oguo nginya kumuruta haria mari ngari ithambagio magatigwo hau he mundu ronia huti akirora guda mundu cokie araje ndimuraga makwa no aje perfume ni ona ala cigene kindu angenyua aje kindu angenyua atiriri he mundu uria kiuria na ngacokeria mtu akilipa yote kuna kitu kidogo anakatua kitu kidogo kamucokerie kana jokie cokia kindu giaku haya wona wari ha kiwanja giaku giothe ri ni gukwira undu umwe taito ni free ndo mbeca ugwitio na imwe na gutire hidden charges ona kurehwo site ri ndo kindu ukarehio na kimwe ukarehwo ni free of charge na reke ngwire nona na kuriha ku cash reke ngwire tariu fagiza muturera andu atiriri ungata kuriha na thimu ni sawa no ngata guthie bengi ri ni wega makiria niguo handu na wetura reke ugathie bengi uiga tunini ri no thie bengi ndisaidie atiriri reke rute rocio ritari muoi ndegania na ki riu tigo getunda ithio taitu atiriri mbeca ndarihire ciothe ndidi ri yakwa ri ha imagine ni njui wanathie kambuni we wori uguo ukagura ona ukaheo ofa ona ukarengerwo kanyamu ugacoka gataito kia bata niki kia bata tigathi guku kau tatoka nyita document ino gwetwo taito haya ugerauga atiriri atatuongeze ni performance juu ya watu wa ni reke ndimacokerie ndimere atiriri nona kaida kau turohene ta kameri 3 kaida kau twekerire andu othe diaspora tukimenyaga kwina gaf kwina Tanzania kwina twamagire mario ona nginya mundu wi Kenya riu hathire atwa mundu wikuna kana wikuna andu othe tugite maiganite mbere ya maitho ma Ngai othe uguo na ithu tukamaiganania mari othe uguo na ningi ndimuhethirie mwe it is all about mentality umuthi ona ko turekerie mieri iri rashi no ngiatwira tuongererei wa gatatu kuri andu a gaf koguo ri he undu mwe turenda tuwakage na ihoya ria faith ati twakira mieri 3 ukera Ngai thikiriria baba twaheo mieri 3 provide tuona no twikire 6 umisi mweri wa 7 ona tiga uguo baruthi reke ngwira atiriri ona ungikira miaka 2 hario mundu gakwira konda angekinyie 3 na ngumahe example na riri kuri mundu ikara nyumba ya ngiri ni yagaga ya ngiri 5 ni iraga kuri ikara 5 itiraga na noguo niguo maisha ma mundu mahana ni hinde ikara nyumba ya ngiri ikanjikarira kumiona imwe tu ngithamira kange gateni baitani haria ya ndimawe no noguo kuraura mutaro kaihura siwage na nikamabati na nikanyumba we kanini we ukanyumba we ngeiganira we bitu wanyambura yo kakore ugikara cigana anyambura ngorie ngikara nyumba ya riri akorire ngikara bed sitter haria githurai haria family bank ayukire mutongu yari ha ngiri 7,500 haria githurai na undu mwangenagia na kabed sitter kau ri kari na heho ndeciragia guthama no ngarigwo atiriri nie njikare nyumba ngiri 14 ni nyingi muno ugarara mwitio 1 bedroom ugarara mwitio etagwo poor man's mentality
Riu ri ndakikorire ngimikara ngikora hakuhi ya double ya 14 and no ngwenda gucokeria mundu ucio ati ndimwire atiriri it is all about mentality ndio ndikaraga ya ngiri ni yagaga no hindi ugikara ya 30 na ndiraga tondu level ya nginya speed ya gwetha bed itamainagwo ni kirio reka he hindi njira ngai ndukareke njikona project imwe tondu ngai no ahota project igire na no ahote ithatu na nikira kora mundu wi haha ni agurire Miami ni agurire Konza 1 2 na 3 no arenda Texas agakwira Maina reke njikie ka deposit ka muraiga 70 icio igikirira mieri itatu ngukahota ona kuna ndiraga mundu akanjira atiriri Maina riu ri taito cia Miami ni muraturutire na ndina thire bado na murendia Texas na ndirenda gwika atia riu utigite cigana 50 ya Miami ngambira mbe onyita ya Texas ira ni unyitete already na ngai ni kuheana wiki githira akura atiriri ndakirikia ni ngai wakwa agiuka na nuri kira tumenda kunyithanĩria uguo tondu gutiri kindu kiega ta kuwake na kambuni irakuhe taito ati mukoima nda ya pwani tukaheo taito tugathie Miami taito Konza ni barothia ko handu nduragenirie ako heno ndungenetie ni taito ndiri cia Miami tondu Miami ri twari na andu aingi muno mari ageni akura bruti tari mbere aingi muno ni marokire inbox iri atwa magwetire newcomers yothe ingire marajeire inbox maraje ni first time na tutina ma disappoint exactly na maraikate metererio uguo monekana ni mekuona kana matikuona riu ta imagine makuria Christmas mena rito ndiri ciao turenda muthimo kero gia ciuria na amore ni bagira ugatiriri at exchange rate if you pay through bank iko juu kende mucokeria wete ni jibu hiyo wa moyo in back wete hora ucokia wa besa mai jikite tiriri no ni jikite economics mundu ma besa ona tionera mwega wagire ri tionera mwega wagire thikari ni ri thikari Kenya kwina mathira mama wina thaici igina security ngeinu kamucie igire Nanyuki ngire handu botete ni security jikore mucie riu ri handu ngukwenda gukwira mundu gwitwa mo na guci Mr Maina hau ni ubatara hingure kindu itagwo dollar account ndio ni kuhudhuria ndo awira ke gutarege finance kukurigana na department ito no mie tole udaraga kiamu no mie no udare na kwina financial controller wi haha athigeria advice yaku ayo mundu ucio nyara no gakemani nyara misiri mundu ucio ngi no meke mande udage kindu mahetia ajeta senior ona we ne dizio finance so ni ugubatara kindu kireto dollar account yale ne behota kuhota ku deposit kuria itekumahe pressure tukwaria toima haha ndoni ya bata ona ni ndirahingura actually tondu nona andu ingire prefer kundumira mbeca sometimes nona ina bata no ndu mugwira wa Morin Bank account ingi kure mari ndeci no huthire mpesa niguo and tariu ni huthagira mbeca ciakwa ngituma ciao kambuni-ini na matiuyu uguo na ni ndira huria Mr Maina ngamwira ati Mr Maina riu ni ukumbi kujokeria bia tondu menya andu ingire a good number of them ni matumagira na ni inkagwo ga charge gagoikia mwana ore na no wigitaro wabici customer ungimutumira hatari ciringi 30 akwiraga ai ndagitumite kinya icio 30 no itele cia gubwandi waja mara ke ngwira atiriri nona uma gituma wabici cingioka ciriri 395 002 wagirwo ni video kimutumira umitume exactly riu ta imagine icio ni wabici ta imagine ni mundu ucio atumira ni thiaga hathara o ciruta cia 394 hatari ciringi thiaga hathara ni njaharagia nginya na itebo rimwe gukire hindi ngikoraga nginya ndiri ni ndicitumire muno riu ngwira mundu gwitwa moyo atiriri ni tamere mwe tukona challenge cia mpesa but kuria kungigia goro muno ndukehinyiriria mwena uria gerera wa mpesa turai tugiethaga different options cia gukorwo tugitumirwo hau ni tukurora muno ni turamucaira na inyue ndamenya rimwe exchange no kaitha icio na nio mena bahati tariu mundu uratuma urahuthira dollar mundu uratuma na dollar thaici magitwiri guku ndi 122 kuri ogituma dollar igana rimwe ri guko ciroga cie mbeca nyi kuri gutuma dollar ngiri imwe guko ciroga cie ngiri 122 unlike tene ule cioka cie ngiri igana iroga cie 122 guko muri ona ka advantage mugituma na ku mukihuthira dollar good ni ndona makiuga ati ni ngwenda uingira inbox ri udake no tukiaragia uguo ukaingira inbox ni ugahura inbox ya 0788 008 kana 0720 203 721 ugetagia mapu tugutumagire na the good advantage kana advantage yani atiriri ndagike no ngenda buroti igiriri uracio acinyitanite niguo ungenda cire inya nigetha wikire VIP ri ukuona buroti inya na ya gatano ri iri ro hau cinyitanite o ru tondu ni tende ri gwenda riri he kaida kare kinya ugaigirwo keragwo atiriri imwe muico ria ire ngi muico ria ungi ugore ndinyokerwo imwe haha ithatu haria ngi mwena
Yoge mapema ndio best. Na ndio mahali gaginya kwa kinyita kile kule mali jadi. Kameshafika. Mapema ndio best. Mundu hana kuwa maundu mangi. Andu akai kai kuga atiriri atetera niguo wega ri he mahiti hau Mundu hana mapema ndio best tena niguo wega ni uru ora kuona ugogera 105 hari thirio 95 ri yes wina nuthu milioni koguo utigitio o 105 tuko twakuhe nuthu milioni na turakuhe tuhu he handu tutana kuigwa pesa good ndera kuga atiriri advantage mu ya kuigira thini wa VIP ni tondu wa riri wona wagura plot inya ri yes ni turakuhe plot imwe na plot no turakuhe ri nego tivire turakuhe na moko meri uguo na ngoro theru igutaithie plot yo ni ya 395 itigitio 105,000 ikinya nuthu milioni nego niguko twakuhe na ndikorigo turigitwo te plot yo no tumiendie tuge atiriri ona wagura inya na ithano ruthiko turakuhe acha no kwenda tu kuhe tu gutuga tu kugu ngenda kiheo kia na ihenya gia Texas igira VIP club ore Christmas wina kiheo by the way yes na gaukuririkania atiriri VIP club yo ri no ukorwo wina 70 times 4 ciroka bia cigana 70 times 4 70 times 4 that is 280 yes no ukorwo na 280 icio wambe ucigirire within 3 months ri icio ingĩ no warikia na ni mundu wega gwika maundu na faith tiga kuonaga uri utangihota ona gokihota ona tutagio ne thina nyu wakwa riri faith ni kire mwihoko yes witekio limwe tutagio tukona thina nyu wakwa witekio ndiri witekio wakwa kwa iguru muno witekio ni kindu kia bata muno witekio koguo ukigura guku uri gura na witekio no wigirire ngirisho 280 ona no wigirire cie matatu uge mwathani mieri we tatu igithira ni ngukorwo ndi mo VIP ka VIP mundu atuikaga atia yuke atiriri bururi uragituonirie nginya mwana wa mutheni no atuike president. Anything is possible in this country. No we diginya goko no gatuika president. That is it. No we mugura no gatuika president. That is it. Yes, gotu ro batari possible. Koguo ri you can deposit 300,000. Kwetikia yani. Yeni kujiamini. You can deposit 300. Umenya hii statement yo kumenya ni urikuro igira. Bururi wekura. Rora jirani no. Bururi wekura. Ruri. No wigire ngirisho 300 and within those 3 months ukorwo gitangatha wi mu VIP onawe. Yes, by faith. By faith. Yes. By faith. Adu banyihanyihagirwo ni tikio. Kugura kindu uramenya ni ukaheo taito guarantee. Ndurabahatisha. Farothi, ngwira kaundu kamwe. Wone bururi ugikura. Hindi ndokete ndakwite he mugunda ndaguraga haria mbere mugunda wa ngire muno ri. Tware twokite na Kimani. Na babara eno ri. Ona Kimani arokiri aramaka. Tondu bareno ni atugire tondu hana goguo hindi yo turokire turakora ngari ya speed ya 120 turania atiri bareno no twagerete yani in a period of less than 1 year ni iracenjire na kuracenjia guku guothe uguo na iturarira hikuka riri othe uguo koguo ku atiri no bareno ha turi uguo ino ni bara imwe na hu hene ngi hau hene ngi ni ta bara inya ino ta super highway muthenya wetu goka tu tukorete hare matingana maraigirwo ni mambia guthoreka bareno na lapset mwana uri ungiri andu no makauga kaundu na ari koma ni ndamenyire mangure buroti kundu kuma na ndiragure bauthi ndirakwira ungithi haria kona ine nyoe gicunje kira ndarengire haria hau na betro ni no njake riu tari ungiaka betro ni akire kwari na thidi yakuri no nginya ndore no gucio agurie namba 9 eyumirie twarie nigetha riri ndioni betro ndungiaka kiaini kimwe aca ndungiaka kiaini kimwe nyona ikigucoka ikari space ciene namba the nyora arori hari twatire betro ni urarorwa na ndamacora betro ni mageragia guciria muno tuthiuria atiriri ino barabara ni ya mita 40 ithiete kanyitana na lapset haha ingigaka betro mundu wa ngai ri na nona tugakorwo tuhutĩtie super highway ya na guku ri what else do I need na nĩ wega by the way mundu wothe uragura mugunda uyu amenya lapset yegereire haria rugongo amenye o ni mugunda ukiwikaine muno hena super highway ka hena barabara ya mita 40 na mugunda ukihutĩtie barabara ya mita 40 so ugika mathabu maku menya ni kuragura by the way Kimani ri ungiro wiki higa no uhota kuhutia wikia mwisho wa barabara ria nage Kimani no kinyi higa haria mwisho wa barabara ria mahiga meku maya marire no kinyi rioe irikia wona wahitukia rugiri ruu rikia ndage kijia
Akinya nuthu actually. You can imagine one nuthu ya bara. Akinya nuthu. Mundu cio mona ha aigana oguo. Akinya nuthu wa bara. Ucio mona ikara oguo. Ne bara nene yo. Yes. Beatrice Maina igana yarenda. Aiga Texas interested. Aiga no uchere kule Olpajeta Conservancy biro rere. Na Ordaiga Hills. Maiga maenda kuona Kimani giki higa. Haya, oka Kimani, oka. Oka mwana uyu. Ona bũrũri ũyũ ikora agĩthikĩra ndagĩa gũka bũrũri ũyũ ikora rĩ bũrũri ũyũ ikora rĩ nĩ mũndũ mwathĩki ũyũ ũrĩa ũngĩgwatĩra haha ũngĩgwatĩra ũyũ rĩ hatagĩa na mwana mũndũ mwathĩki gwake ĩni simama hapo hwaĩ-inĩ mũkuonana wewe mwana ciaku cikũrigwo mbona nĩkĩ ũkũnyugutaga mahiga njira wa andũ tarĩkie haya andũ na ici andũ tũcambithia usabithia ndenda kuga atiriri ndũngĩikia higo kinye mwena ũrĩa ũngĩ no korwo wĩna hinya tũra ndĩnaguo ona ritha no nginyi no mĩa handũ ũngĩkia wikie wone mũndũ ũkĩte kũrĩa rĩrĩ kijana nini napiga huko mimi fence na sengenge sisi ni stima alafu unatupa mawe huko unataka kufanya nini nini hiyo unafukuza na yule hebu tupige jirete tokio kabarozi aje taka atiriri my son ajira my son oi ngai arokũrathima rĩu ndareta gũkũmenya tene nĩkĩ rĩu anjĩrage na mĩaka rĩrĩ anjĩra na mĩaka 78 ndagĩte gũkũmenya tene nĩkĩ rĩu ndamwĩra ndũngĩamenyire tondũ wa rĩrĩ kahinda gaka gati akinyĩte ndamwĩra wanjĩra ũguo nĩkĩ tondũ ũrĩa wothe ndakonagwo rĩ ingĩakomete ndingĩakonagwo ndamwĩra atĩrĩrĩ God's time is the best macio wagĩrĩire kĩarĩ kĩgeranio na nĩ ũrahetũkire rĩu mwena ũrĩa ũrĩ rĩu ndũgũkonwo rĩngĩ rĩu yes Grace ngere haha Kimani ro atire wira te wira akori ni higari atigero hale my phone yatangite ndiri akori ni higari no my phone ucio ri nyathi tukuo na njire gitoro ari ri no no gwaretie Kimani ti higa ko ndakuona tiga gwada kuona Grace Geraiga, oh God, I trust you for a plot with you. Nimekoniwa sana. Now I'm bankrupt, but there is God in heaven. God bless me, I have faith in you. We thondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ nyonekanĩra. Ngakũhunjĩrie we. Yero kuonekana. Ngakũhunjĩrie. Nuona hĩndĩ wa na indo, wagũraga indo. Angĩkorwo kĩrĩa wa nakĩo ti kũiya waiyĩte. Yes. Ti kũhaya wahetwo. Nĩ wewe thũkũmĩire. Na hakiri ciĩ mũtwe. Ĩtĩkia atĩ hau rĩrĩ no ũgokĩra rĩngĩ, no ũgatonga rĩngĩ. Sure. Always a millionaire, once a millionaire. Once a millionaire, always a millionaire. Atĩ ona ũngĩthĩna, ndĩmeraga atĩrĩrĩ. Nuona ũgĩkorwo no gĩtaho nginya nĩ bengi. Ũmenya ndũrĩ mũthĩni. Tondũ mũthĩni ndatahagwo. Gũtahagwo gĩtonga. Tondũ rĩrĩ wakombire mbeca bengi ũgĩkorwo nĩ bengi. Ũkĩmaiguithia maikwe milioni 20. Ũkĩrĩho ĩtigĩte mweri. Oi, ĩgĩkũgia ũkĩremererwo. Maũka magũtakĩra magũtahire. Nuona mathiĩ nayo ũguo. Wambagia gũkunũka rĩngĩ. Koguo once a millionaire, always a millionaire. Ona ũcio no gakunũka. Good. Yes. Absolutely. So thank you so much. Na ndirehoka no mũrathi na mbere na gwĩtia na mafu. Gugu na nĩga I receive it in Jesus name. Amina. Ina no me Regina David nĩ beneficiary wa Miami. Nĩ ũmwe wa arĩa. Oh yeah. Na ndũrĩ bamwaga, ũrĩ woka rĩu toka mwaga? Aca. He is an esteemed customer. Nĩyo wĩra gũkĩhingwo abici nĩ tũkũhinga kuma mweri 23 kinya mweri 27. Makaigua oi. Kwa hingwo nĩkĩ? Nĩkũguo thank you ndona kũrĩa andũ maroka inbox gwĩtia mafu. Ndona na imo maroka. Mimi niko Bahrain next narudi kwenye Kenya Farodhi no nginya onanie ngure. All right, thank you so much my phone. Umaretwo my phone. My phone. Ule muhitha maretwo manyu ni tondu wa kiriu ati my phone. Ta imagine ingĩenda kũrekereria kĩrathimo. Gĩtingĩkinya kũrĩ. Gĩkũrekererio my phone. Tarũ menya no tugetere my phone to muhe bullet mo kũrĩ Texas City. Ũgĩũka ũtũrege kĩbare kĩa rĩrĩ kĩa Jane wa irimu tukwĩre we tiwe we. Ithu tũrenda my phone. I'm so blessed to be a VIP member with Maryland. Thanks so much, Mr. Maina, for the help you extended to me. Ubarikiwe. Sasa one Chris. The VIP member Korea Miami. I know. Yes, and Chris. Na nĩtũcoka kuonĩrĩra VIP member ya. Acha matigara kuone kwa muno meko na rĩrĩ. Rĩtwa rimwe. Kana tũmahe marĩtwa maitũ. Tukamera atĩrĩ rĩu tuna VIP member namba tarĩta witness ya ICC. Ĩni.
Nimetagwa witness number. Oh, VIP number 1, VIP number 2. Yes. Texas VIP number 1, Texas VIP number 2. Through Texas VIP number 6 ne Faith. Texas VIP number 5 ne Lucy. Eni. Hey, omoyo the. No. Thank you kwegai. Oginyo goods. List. Etagwa Gladys Kamau. Na nigwenda kuga Gladys Kamau. Toni ni kuonaga ucio ri ti muthuri. Nigwenda kuga Gladys Kamau. Good. Producer tu sawa? Okay. Producer tu sawa. Guku tukulikirwo ni heho. Wona tukiro gama ukaikara. Ndia meigua. Ai mana dana ndia meigua na ki. Faruthi ni kabagwire ma. Bane kugerete Bantu. Ule kwa wangoku. No ngoko. Na me akima ni akiga ni tukugera haria ni ndu agakuri karia kauma laini nene. Ni maundu wa muja thagia. Namba cire hau mundu urenda mafu okay inbox itha ici na by the way Texas iguthira andu mamake muthenya ko uragegere oguo andu kumaka Texas is a funny project tondu irathi uthie ma VIP ni mamaingi na undu uria funny mundu ehanero na mwisho wa Texas no icirie Texas ni munene no mundu ehanero na mwisho wa Texas nakatika nini ni ndiona geka nini we chama si kubwa turario horo wa eka cia kinya 40 basi ria waigwa mundu ena eka igana rimwe ri nduko ati mugunda ati munene oguo aiko ici ni 40 aiko ici ni 40 anyway nduko oguo ri haya mundu uragurite let me challenge them tondu ndi he mundu kuigwa hi akona ni reke nyingire VIP we ari ori utene tondu he handu ungigura ukenda gutwika VIP turemo ni kuogokia rindu ya meirio yaku na challenge ni tukoragwo nayo muno tuthikurikiria mundu kugatiriri reke nyongere broti imwe ngikire VIP no matua tene no kumuogokera utue matua tene na gutua matua ni kuga atiri Faruthi ni kwenda broti ingi njethera handu inginyitithanirio broti icio cithano ci hamwe tondu advantage ingi ya gutwika VIP broti icio ciothe turacikwethera ci handu hamwe ugakorwo ati wina kimugunda kinene handu hamwe na advantage ingi ni atiriri tukirekia tukimwira nende turata kumurutira title deed no uge cia koma cia title imwe that is it no uge cia kwa cire igire tondu ci hamwe no itare hamwe ri ikauma title imwe good riko guo no jokere wega ati mugunda no ya brother cia size ya 50 by 100 turedia ngiri 395 with a deposit o hold na shiringi ngiri 70 na tukiuga deposit andu matu understand wega tutiragweta deposit ati tundu kwina installment deposit ni kirio uramba ku hold na kio icio ingi within 3 months ukororikitie tondu mugunda turedia cash in cash in 3 months koguo igirire ngiri 70 icio ingi within 3 months ukororikitie kwa wina ngiri 70 hau kana ngiri 140 waya broti igiri weigire gutiri oyi rucio ni uthia ukana irwo kero no wongerwo kamushara rucio ni uthia gokerwo na no wapromotwo rucio ni uthia gokerwo ni tuguthamia tugutue manager you never know it is always good kuhotaga gwika kiundu kinene umuthi tondu rucio ri gugaikara umuthi no ugendo gutwika VIP next week wongerwo mushara wage handu tungigwethera ha VIP sure you never know good okay inbox itha ici Paris wabo Paris interested will buy one inbox am up haya okay inbox mundu gwitwo Paris thaici kuhetukira namba icio ungikaga kunyita ariria Mr Maina ungikaga Mr Maina jariria tariwa ndu ingire maranjaga magakwariria maita maingire mundu ahura ndiri araine akona ndinoya akahiuka ihenya kwi Mr Maina that is very perfect romeo rimwe tuthia gakwira atiriri na he mutumia ugwetagwo Nyende iyo kanjira atiriri ona tukeritie na kana ona mbeca gatumia nyije teira tume mbeca na guku watari uria wa 139 ni haria mwisho ri arahurire aranjaga arakuhurira muraria aracoka ni ndirakora ni kuhuraga ndiramuhurira ndiramwethithia broti namba njiri atiriri wahe mwakora ndaciarirwo aje wahe mwakora ndaciarirwo yes niko guka inbox kutukira namba akwa ne 0798008008 0798008008 kana ya Mr Maina 0720203721 0720203721 wego rira bro thieno taito good yes nije wana igithia kundu kuingi muno makiria no nduri wagia mweke wa kuigithia Nanyuki kindu urarikia
wikaikare hani onegero title deed na inyo mwaturia toka Nanyuki yes Maina kae tutotha mugoda Nanyuki Nanyuki riu nikuo tukiririu no na kuu kunge muragia nginya na mai mahiu ona kuo no turithi ugukora tukiingira uguo tugithiora kuo no kai guku baruthi yes kai guku ni ndeci itata tukomba gwikaikara guku kai guku andu aitu guku ni kwagira makiria no tuicirie twambe tuikaikare undu tungiciria ona mutikenya uronekana wega mutikenya hari oguo yani na turima tugituthirukiirie oguo twina cina ri thaka muno gitugo aria ini riu ri au ni hega ngwiciria tu ugundu tukuongerera kia bata muno na mundu ke inbox na muno akuru ni ukwenda VIP we yario riu tene by the way we na ngiri 280 no book VIP thaici yes as we speak within 3 months ri okorwo rikitie ni gwatire kia kigima free of by the no mnya brotinya ni ndubika wahe ya gatano ri ukana riri 5 of 8 kana 5 eka good ni tawo 5 eka to henna 8 henna kwata eka athu macio ma fraction ri nika liwira yuko ile 5 of 8 athu macio ma fraction ri yes okay mani uge mami nora fio odo kama hothi na fraction nora fio mathabu ma fraction na marahutia logarithm ri alikuwa ameiva sana na nyamu cita riri sin and cosines skuru huthira riri na cos theta urahuthira Travantis skuru huthira logarithm table no okay wewe njuri wathoma iki kia 84 ni ndia thomete kia 84 ila thomete kile kehuka vile no miageta guothe ndu kimenya tigana ndo juria ngire kana kio geta kwa CPE TCPE yes good nona ithuĩ rĩu tũkĩingĩra tũkiumanĩrwo gĩakũrũ yathira ithuĩ mũkĩingĩra 84 yes nona nĩ ngaganagĩra arĩa mareka KCBC ĩyo mũndũ arĩ tene wake ona na rĩu rĩ nĩ tũthiĩte gabarũthi na inyuothe mũretia mapu rĩ tũkiuma haha ũguo rĩ tũgũtũmagĩra mapu tũgũtũmagĩra mapu nĩgetha mũndũ acagũre harĩa ũkĩona hega na reke ngwĩre ndũkaigua wĩna wasiwasi kũigĩrĩra ngiri icio 70 ngwĩraga nobody knows tomorrow kũrĩ andũ marabangĩra thigũkũ nĩ sawa kũrĩa nĩ kwega no uririkane Januari ha iri okuo na no ugabatara kuigithia he undu mo ungenagia na kuigithia tari he my friend ona korwo ni ekire mistake niturathiite na ha Joska nake na ndamaka muno ndakora na kumigunda mingiri na taito ina certificate ndamwira atiri my friend bade ngwenderie mugunda enda ndimwenderie kiake hau kimwe ndamuria iko taito asa guku iko taito no certificate na mugunda uri ku taito Kenya riu ndakimwagithikiririe no gutari taito no tuke tuhurwo bara tuhurirwo haha na mugunda ni waku na certificate yaku no mundu ngira kwira ino taitu uri abwate tu oke twaririe twi ha bara-ini twambe twere ha mugunda-ini tu no hurwo bara yaku ndutho ni mundu wathiria akimenya nduri na taitu agi process na wewe ina certificate twi baruthi andu mekirwo he meciria andu mekirwo ati kundu fulani ri kuona taitu ni uritu ai taitu itionekaga na ihenya uguo na nginya mundu agitekia biu unathi akane okaje katathi akerwo weri ha mbeca wethie we but how ding you ati mundu ni ekuya certificate ni kare nayo guthage mu riu reke ngikuwe ni tondu merirwo uguo nike turamerira atiriri turenda kumwira atiriri nona maundu maria muturamwiragwo ati matingĩhotekeka turenda kumwira atiriri no mahotekeke ati ungithie Nanyuki migura kuri contracto tugakwira tagura one tuyikutira Machakos he mundu gate Machakos taito ciethe na muno kuma kuu tiumaga riu yakore na miaka 3 ndire uma kukuona no ni maraje kuona ni kuregesho taito ikauma marajiri kuona ni kuregesho tondu ithio turutete Kilifi tukaruta Kajiado tukaruta Makueni tukaruta Machakos guku no tukuruta Laikipia I mean ni kuguta umaga taito na tukuruta kaunti ciothe no ko tukiria mundu tukana ona ginya Nairobi iria ira guru ni nditu no turi ginya Nairobi yes ni riu koguo ri athundo na mambiriria kuhura ri ngwiciria riu kirio gwika guka inbox ya 0798008008 0798008008 kana 0720203721 okay inbox wetie mafu na no igite wena 3D map yes kumejikiria niguikiria nigetha tugoikiria mafu ya kawaida na 3D nigetha wone nyumba imwe cia iria tungi recommend ikorwo igiaka guku kuri mundu raka na toro uguo tu ni ati gura buroti na taito uture wikeneire taito ndi kindu gia bata mugunda ni tuirigite wega na tugekira gate koguo mugunda ucio guikara wi secure ona wagura na gutire hindi ugoka ati uriga gwate mugunda waku wari ha hapana
wega wa kunya tiriri nona mitino wana nene ha ona muda yuka ona ndukabata gutaria muda ti muda wewe nyita njire yo abata nyuguthi ukore gate tho thaka na kuruko ande tumite barabara-ini ucio mugunda hau yo project ya Texas City hau uguo. Good. So thank you so much. Oka inbox tutere tage na hari na video andu ingi matiwe Nanyuki. Oh, by the way, he video ngumwikirira oro riu ya uria Nanyuki gukurite. Ya Nanyuki gukurite muno makiria. Kambuni iria nene ciroka na no niki ni tondu Nanyuki irambiri kwendio migunda. Have you realized even Malindi hindi andu kambuni nyingi iria ingiria Malindi kwendia migunda, investors maraingiriria kuoka. Marambire kuiga makambuni mao kuo tondu maramene guguka andu. Malindi dikanaga ati tugithie ku uri. Thutha kaida kanini woyaga nduthi ukigwa mundu akuria urathie ku ugathie mukawa ukoria uraria ki ugathie mukawa-ini ukerwo muriega nginya ukaruga atiri kaothire ku mukawa yo tuthia ita premier ri ugitheri gucia ni makwira ati hindi moka ukarigwo ati mokite ni atene ni na jamana na andu akanitha gwitu makanjira atiriri haiya kayona we guku ukamera yeni na kabuni kumari dadi koguo ri itora nile korana hinya. Yes. Karibu Nanyuki, Texas City. Nie de mumemba, Mr. Maina ne mumemba, onawe tuweka mumemba. Na dika ni onotete. Turathi tugituikaga member project ciothe. Nyambura ndo cio dukoretwo ukimukenia muno. Niki kimuthuri. Tadiri matu akigwa ni ndandikwo. Malindi akigwa ni ndandikwo. Konza akigwa ni ndandikwo. Rikurigana na turathie ri no ndahukira umwandikithie ni ararigwa atiriri ndukimwandikithia guku wi ti bete ndari ti kwandikwo ta no he maundu ngebi kwandikwo by the way ri ndari mwandikithie taito abati ndari bete ndari taito ndari kali kwa to thuthuria gwa kwa ndio agitwira no kama tukimenyere ukanda kuingirire kuingirire muthuri ikagirirwo muthuri nda utoroka hora agithie ne ruthu wa mam ruthu wa mam ebe tabo-ini ruthu wa mam okay yes mama twins okay na ni njitagwo Maina wa dadi Maina wa mam ruthu wa mam na Maina wa mam agithie ne Lois mapema ndio best team strong fururi ugikura riko guo rika inbox tulikania sasa invest hapa Texas ithuĩ twĩmemba niĩ nĩ ndehangĩti gĩkĩ nĩkĩo gĩakwa kĩa number 10 na nĩ kĩrendwo nĩ andũ aingĩ mũno mũndũ ũngĩigua no akĩgũre double ũrĩa tũrendia no ndĩmũne niĩ ndikorwo ndegete reke ndĩmwĩre mũtigaikio mũtego-inĩ ndigĩtĩkĩra kiu angĩkorwo no kĩendio mũgĩthiko wakiri ingĩra wakiri etie kĩndũ gĩtagwo spousal consent ndĩrenda kũmenya nũũ wĩ haha spousal consent mwana gĩkĩ egwera kumenya no we hawo bathi akumaka ndimwire ndimunithie bata wa VIP nigetha thame haha ndikio thamia onewe thamia kwenda guthamia thamia uri mugena mahinda mega mundu riu ni okay inbox tumuikirie mafu na uhoro ucio korore mwega karibu sana Texas City Nanyuki bye bye.